Go
Nyabe dungo mere dumire datu miro ni mudu gato etago live kuma kuduto kiferia naroria kadena ni waniri ni mudu waka dige tugite haraka nita iko hana pia ko gamano yes itago tia tago John Disho mugo kwa nyiko wito ne dia yo nae wa dia dia gicege kedi itago tia Royo we do itago Royo very good nike wikaga ni gorogo de carpenter to kaite kawali ni kiru karane to kago kane to adire fashion ni restraka ni kidia microphone yega daisi iria turaka ya siguro sawa negra jabe ke muri ganeti ko hana pia o ka ona ni siguro itagotia abare to jitago mora jiriri kuma korea deya ko muthuri itago jiriri ale more miotani ni kule more magaceru rari make daisi twahandite hoho na biriganya mai muraruta kona guko mite mai me hau murango ni kwenja kana makureherwo no makuma handu hetagwo ngenia ni mwaura haya ogoka tigyo ikara kure ogoka kwa iha kwana pia ikuru itakwatia titago Nelson Mwaura kwa yali brother yako asa no marito maana kwa jini ha wito ne deya Royo na mwitaka tivire kwaja tuzamanagia mahoaine nakatakire miji leo ni haya mauma bize hanini ingihata gukona ithiri sasa thengio muno raja bege waka kufio itakwatia mudo hamarito ni Paul Dungu yes Dungu kwa nyiniko wito ne Limuru hale Royo ona kogo mumete gicagi kimwe gicagi kia Royo kaine na ki kuhereria microphone fio maige kiwikaine na kureithia we nikireka riu taru nikirekaga muno ni kureithia ndeithagia tuguku hau na tofuri tofokona tofuri tofuri twake tugodu hau Nevio haya goka hana atia tena o karitu getago lizi ga kuria kundu to kifira nikaraku na gaga kwa icere aya namba yako ri ni guoya namba ni guoya hau woro-ini ona ndire woro-ini ge gutumite 22488 haria message ni ngumenya uria ngumietha kogo nduri na mundu eho no ndikithora eri Robo two is better than one. Ni baide turero eri ga ukiro mo. No kwiragwo mundu na mutumia yake tia rumeri kana mundu kona tumia eri. Abesko hanatia. Iti na uru. Nitagwatia. Itagwo jukaine ka kara jo kana Emeka.
Emeka nä rä twa rä usanii kawimo kothaka mathako ma ngerekano thakaga na comedy muno comedy nä onjuikaine nayo muno we witagwo wajira njitagwo Jo no rä u rä twa rä usanii nä Emeka kwanyu nä ha nyumite Kanyanjara nä imba ya Ndia no rä u Kanyanjara Kikuyu Kanyanjara mwekaine nake Kanyanjara tå rä arä mi kå rä ma biå nä å rä maga muno ndä må rä mi rä ma kä Raisi atigio ndĩrarĩma no endia ndĩretha ya kiroko kå rä ma thenjio reke ũgeithie mũndũ ũmwe rĩu niĩ rĩ ngũgeithia andũ itũra rĩothe rĩa Kanyanjara mũno PC Kanyanjara nĩo matũmĩte ngorwo ndĩ haha nĩ gĩa kũu oka Solis tũrĩkie nawe kũhana atĩa wakwa nĩ kwega biũ ndirĩ na ũru no tũririkanie rĩtwa tau Alex Thuku ngo manjũĩ aingĩ makamenya sa Thuku arutwo many of the time aingĩ makanjĩta Chu mothe nĩ makwa na nĩ njĩtĩkaga kana ithe wa Mbui kana ithe wa Mbui wageni nĩ ũkorwo wĩna people rĩu rĩ andũ arĩa metĩrĩtwo tũkuonete ta twagwĩra rĩ nĩ tũgwĩte biũ tũtirĩ na mũnyaga nĩ gũte kwanyu nĩ ha gwitũ nĩ Ndia Buroti itũra rĩa Thigio kũu nĩkuo nyumĩte Thigio nĩ ndahona Thigio ndona nginya kanitha-inĩ wa Catholic wa Thigio na ndacoka ndona rĩrĩ high school ya Thigio rĩu wĩ Thigio boys hau ngiuga mbu ndonya mũndũ ũkaga na gabara kau ũcoka rũgagĩtonya ũguo ũgagĩtiga thukuru ya Thigio ũkaingĩra Catholic wĩ hau ngiuga mbu nĩ ngũgwĩtĩka tũburoti tũu twĩ haha tũburoti tũu twĩ hau nĩkuo njikaraga nĩkĩ wĩkaga niĩ ndĩ mwarimũ nĩbundithanagia music especially cultural music traditionals ũgathomithia kũ nĩbundithagia makanitha-inĩ mathukuru some of these boys anake aya amwe nĩmahĩtũkĩire moko-inĩ maya makwa nĩhũrĩte mũno na ngetĩĩa mũno nĩbundithanagia nyĩmbo makanitha-inĩ atumia a independent ndanamabundithia a PCA AC ũguo na ta rĩu rĩ mwetwo nĩ mũgũthaga mũndũ kũgũtha mũndũ thogora ho nĩ tũrĩhagia no nĩ kũrakĩmata no tau tawe nĩ tũkũĩ mũno tawe tũtingĩkũgũtha ta ũrĩa tũtoĩ ningĩ nĩ kũramata nĩkũ tũrathiĩ mũthiaga nakũ nĩ tũthiaga rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna Thanksgiving ceremonies tũkorwo wĩna graduation ũkorwo wĩna ithimba uko wĩna ũhiki na ithimba kana nĩ ithemba uko wĩna ũhiki ũguo many of the time happy occasions and to performaga uko nĩ ta ũhiki no tũgũtungĩra irebeta depending no ũrahika ona ũgũkorwo nĩ mũndũ ũrerũhia ũhiki nĩwona ũhiki wa mwanake na mũirĩtu wa mũndũ ũrerũhia nĩwona ndeto ta ĩyo nĩ tũkoragwo nayo mũno nĩ gĩa kũu na tũkamwendera mahinda mega na mũgĩthiĩ na mbere na kũina ũguo mũraina no mwajĩre mũkorwo na irĩtu nĩ tũkoragwo na irĩtu au hena wĩho njende kũmũgeithia mũno etagwo Monica thukuru kũrĩa Thĩka na tũtikoragwo tũigana ũũ twĩna mwanake ũngĩ nake no mwarimũ wa music no akoragwo kũrĩa wa Hũndũra etagwo Kagĩcũ nake ndanahota tũrĩ aingĩ no commitment ithuĩ Ngai agĩtuohorithia na nĩkĩo tũkire. Asante sana thengi mũno acio tu mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkundi kĩa Mataha Traditional Dancers. Mataha Traditional Dancers nĩ akuma kũrĩa gũndũ gwĩtagwo Ndia ĩrĩ kũrĩa Limuru county-inĩ ya Kiambu na nĩ matwĩra wega nĩ ngwĩtĩkia nawe no igwa wacanjamũrwo nĩ acio ũkenda gũka haha nĩ ngwĩraga ũrĩa ũgwĩka kũnyandĩkĩra message kũgerera Facebook kana namba ya SMS LNC2488 mũndũ ũrĩa ũngĩkũhũrĩra tu ũke haha etagwo Mary Elliot ũcio nĩwe producer witũ ũrĩa ũracokire handũ ha Karo Kiambu ugakuhurira ukamenya kahinda gaku ndigakinya ungiona utetitwo na ni unjandikire message umenye ni raini nene na guti mundu taheaga kanya haha na guti kindu kirehagio guka guku kuina guku kwa inoro rucini mundu menya wathazi tukotirithia thibitari no mundu tugukorwo tuguthomithia uhoro wa kuria wega mirimu miingi iria yothe winayo kana ni hahara gutura kana ni murimu wa cukari kana ni gutengera thakame kana ni ki kamenya ni uri urite uru turenda gukuonia uria wagirire kuria ki urite kiuru kia kiume mwiri nigetha mwiri waku ucoke nomo uhote guthondekwo murimu uria ungikorwo naguo murio tunake ni mutaramu wa mirire etagwo Rose John na ni areketie ukinya thini wa studio kahinda gatari coho.